Ica ikuhĩ mbura nene nĩ ikoretwo igithandana ituri-inĩ itiganĩte cia bũrũri kũrĩa maĩ maingĩ moragĩra thĩ tondũ nyũmba nyingĩ itikoretwo na mitaratara mĩega ya ugethi wa maĩ. Nĩ kũrũmĩrĩra thĩna ta ũyũ ũtũmĩte ministry ya maĩ ĩnyitane na ruhonge rwa kurora wuigirirku wa miako rwa NCA kũhinyĩrĩria aki a nyũmba mathingate mitaratara ya ugethi wa maĩ nyũmba-inĩ ciao nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ maĩ morĩra thĩ. Working together with National Construction Authority to ensure all buildings in Kenya, in rural and in urban, that as they seek approval for plans, construction plans, they must make provision for harvesting, for storage tanks in their buildings. Chelgui nĩ augĩte wongerereku wa andũ onaguo no ũcũngĩrĩirie thĩna wa maĩ kũrĩa andũ aingĩ maregwatĩra na gũthũkangia mĩtitũ na macũngĩrĩrio kũhukia ihumo cia maĩ. Ningĩ Chelgui nĩ augĩte nĩ mararutithania wĩra na minista wa gĩthomo nĩguo kũgacĩrithia njĩra cia ũtheru mathukuru-inĩ. Provision goes alongside sanitation. We've seen a number of structures under this scheme. The special envoy on water, UNESCO Special Envoy, His Excellency Mwai Kibaki, is working on a program on wash program in schools. Na njĩra ya gutigirira andũ arĩa maikaraga icigo iria igũmĩirwo nĩ riũa inene nĩ magunĩka na maĩ. Agnes Bugwa kuma UNESCO akauga tabarĩra cia kwenja maĩ icigo-inĩ icio nĩ ũthugundĩtwo na nĩ ũkwambĩrĩria. Currently we are working with USAID and also their consultant, that is USDS. They are mapping part of the southern part of Turkana and also Marsabit County. We have, as a country, our government is funding the water resources, groundwater resources mapping in Wanjiru country. Mwaka-inĩ wa 2016 nĩguo ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri Mwai Kibaki ahamorirwo arĩ ta barũthi wa maĩ kĩama-inĩ kĩa mabũrũri kĩa UNESCO. Ugethi wa maĩ na ũhũthĩri mwega wamo nĩ ũndũ wagĩrĩire gwĩkĩrĩrwo nĩ mũingĩ wa bũrũri angĩkorwo nĩ tũkũhota kũng'ethanĩra na mathĩna marĩa makoretwo makĩyumĩria ma wagi wa maĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Njuguna.